Nĩ hathara ĩrĩa ĩtongetio Miriam Njage itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ndigiri ciake 8 kũiywo na gũthĩnjwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na Miriam, mathaa-inĩ ma thaa 9 nĩguo ndigiri ciake ikuirwo na mathaa-inĩ ma thaa 11 mokĩra makora ciugũ irĩ ũtheri. Bunda ici cithĩnjirwo 8 nĩ citũ na ngĩcoka thutha date 5 November nĩ kwathĩnjirwo bunda 5. Date 6 December ukithenjo bunda 9 no muthi date 17 kwathĩnjwo bunda 9. Rĩu twatigwo gũtũtarĩ ona ĩmwe na icio nĩcio tũraruta nacio wĩra. Icio nĩ ciratũmaga tuone kĩa kũrĩa ona kana ũrĩa tũgũikana kana tũgũthomithia ciana. Rĩu twatigwo tũtarĩ kĩndũ tũtirĩ ona kĩ nĩ marĩkĩtie gũtũnyarira. Hau na hau marũmanĩrĩra na makinya ma ndigiri na makinya kanitha-inĩ wa Apostolic matũngwo nĩ matigari ma ndigiri no nyama nĩ igũkuĩtwo. Thaa 9 ciuma kuo tondu nĩ gũkumĩtwo nja mũthuri wakwa uma nja na mwanake wa wĩra na ciuma kuo no macoka kuma hau thaa 9:30 ngwĩciria nĩho ciũkire ciohoro matua waya makua bunda 8 na kana rĩu gũtirĩ ona kĩ makua ciothe. Mary Wambui niwe mũrũgamĩrĩri wa ene ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga oro kiumia ndigiri makĩria ma 30 irakorwo ithĩnjĩtwo nyama ciacio igakuo na kwenderio mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo. Nyama ici nĩ ithuĩ tũrarĩa ona itirĩ kũndũ kũnene itwaragwo. Nyama ici twana igua inyitĩtwo Embu, nyama ici twana igua inyitĩtwo na gũkũ Murang'a. Koguo nĩ kuonania nyama ici ciumaga gũkũ Kirinyaga ona ithuĩ no tũrarĩa. Kĩrĩa twĩna thĩna nĩ gũkorwo tũtiũĩ rĩmbo yayo nĩ ĩrĩkũ. Koguo ona no ko mũndũ ararĩa nyama njega, ukiuga nĩ nyama njega na nĩ bunda ũrarĩa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibu wa itũũra rĩrĩ Godfrey Mithamo augĩte ciĩko cia ũici wa ndigiri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene rĩu akĩũria mũingĩ gũkorwo ũrĩ maitho. Nĩ ngwenda kwĩra wananchi wewe waigua kaũndũ suspicious atĩ kaũndũ kũndĩ ndakaigua rĩngĩ tia gũkira ũkĩra wĩte mũrata guo mũmenye kaũndũ kũu ndaigua kaĩ kũrathiĩ atĩa. Waigua bunda itengerete nĩ thaa 9 cia ũtukũ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere na gũkoma onete na bunda ũkĩra one bunda citengetie iroretie njĩra ĩrĩkũ ũbũrĩra andũ thimũ nĩgetha tũbote kũnyita andũ arĩa mararuta wĩra ũrĩkũ na wabũra thimũ nĩ mwene ngoro na aramu gwakwa nĩ hũrĩrwo thimũ ĩmwe uge nĩtuona bunda ithiĩte njĩra fulani ndabũra aramu enyi mũgokĩra tũkathi njĩra tũrwo nĩ bunda ithiĩte. Maabitha mahiũ nĩ morĩtio gũthũrima nyama nĩguo kũhukia wendia wa nyama cia ndigiri. Koguo nĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ waziri witũ thĩinĩ wa Kirinyaga na tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũkwarĩria na ũgatũigua gatũnengere cindano ya rabies geria nĩ tũrakũhoya tũrĩ aikari ma Kirinyaga geria ũrĩa ũngĩtũteithia na mavetinary mathiĩ mabeti nyama ici tũmenye nyama cia bunda irathiĩ naku. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.